Mubango wa bottom up wa William Ruto niuronekanite kugia na gaja makiria gicigo-ini gia Central no indi gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nionekanite kunyita mbaru mubango uyu akiuga a Kenya mataukwo na njira iria yagirire nimekuona ati mubango uyu yake no iri kwirugamia tutingiuga ni twathondeka economy riu ni njiraga andu aria moi bottom up ya Ruto ni iriku ni Kimani Wamatangi na andu na aria twaruta wira nao ithu ni ithu bottom up ni kuga atia utauku wa bottom up ni gudigaigire andu ni mekwenda macoke mathomithie bottom up ni kuga atia no ithu ni tunyitirire agenda ya president nigetha guku gwitu tunyitanire na tukiria andu aitu. Miario ino ya gavana wa Kiambu yukite thiku nini tu thutha wake gukorwo akiumiria mbere ya bungeini ya senete gutetera mibango yake iria akoretwo agitabania gitirifu-ini kia mwaka umwe kuma atuo gavana wa Kiambu kuria thire nabere kwendia agenda ciake na kwiranira uria abangite gukinyaniria uthii wa nabere guku Kiambu. Atumia gitu mendagiria mboga iria marendia haha na indo iria marendia na marigo mendagiria barabara-ini haha. Wika kaundu nigetha tuhote kumateithia ni undu moru muno makiria ndamera mathie mehangie uria mucimiwa kuma muthenya wa umuthi na mutungatiri ungimuteithio na niguo tungikena muno tondu na wi mutongoria wa itura riri mucarie handu ni mbeca ni ngucaria tugure kiwanja hau kiega twakire atumia acio thoko njega. Kanithaini uyu wa pcea gathanji parishi mwena wa githunguri gavana wa Wamatangi gutire sekta atanahutia hari kwanirira guthondeka makiria akiambiriria na sekta ya uthomo na uheani wa basari uronginyagia mathibitari uthii wa nabere uronginyagia kurubui ya murimi wa Kiambu. Ndikira mundu ringi sheki ya basari ya 2,000 na ndakandikira mundu ringi basari ya sheki ya 3,000 na ndakandika basari ya shilingi 4,000. Muthenya wana mithi gutire kana ga Kiambu gatarinyuaga bagiti ya iria thiini wa cukuru na Kristo wa gathanji hatire handu jiete nie hatire handu jiete na hari bara ya kurwa na ugumania Wamatangi ni augite ati ngera andu riu gutonya wabici thondekete ati we wathi gwitongia mariganirwo twa mwandu itu ndirana andu riu andu memenyerie kwamba gwitigira na kugia thithi na kindu kia muingi na kindu gitari giaku tondu andu itu kemekire na wabici ciratonyagwo ni andu mundu atonya ithabu riake ni rimwe tu nyuma wabici no thutha wa miaka 5 munyime kura ringi na ni ndigatuika muthini riu ni ndara kauri ithabu ria gavana ngiribotera Muthingi TV ni yegetwo wa irimu wa Kimani.